Mĩraa nĩ mũmera wa kĩmerera matũũra-inĩ mamwe ma bũrũri, no ĩrĩmagwo na njĩra nene kaunti-inĩ cia Mĩrũ, Tharaka Nithi na Embu ĩrĩ ya biacara. No ngũrani cia kana ũrĩi wa mĩraa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, kana hihi no ta kũnyua indo cia gũcanjamũra mwĩrĩ ta kahũa nĩcio ithingithĩtie ũrĩmi ũyũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ arĩmi a mĩraa nĩ mũmera o ta wa macani kana kahũa, no kũrĩ mabũrũri ta Ngeretha, mĩraa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩkĩo Ngeretha yahingire thoko ya mĩraa kũu, na kĩũria gĩkĩ hamwe na ngũrani cia ũtongoria wa Kenya na Somalia nĩ mangĩ mathingithĩtie thoko ya mĩraa na gũtiga arĩmi a mũmera ũcio matoĩ wa gwĩka naguo. Nĩkĩo kĩgomano gĩa kĩbũrũri kĩgiĩ mĩraa Jumatano ĩno na Aramithi gĩtanyĩtwo gũteithũrana ngũrani ici, gĩgĩteithĩrĩrio nĩ ũthuthuria wa science kũhetũkĩra riboti ya rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ bũrũri-inĩ KEMRI. We are going to have a big conference in Nairobi, the National Mĩraa Conference, and it is talking about Mĩraa science to show there is nothing wrong with Mĩraa. Mĩraa si ndawa. Mĩraa is a stimulant. Ni kama pombe tu. If you eat more than you are supposed to eat, si lazima uwe mlevi. Sidio? Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũtarĩria bata na baita ya ũrĩi wa mĩraa harĩ ũgima wa mwĩrĩ, gũtarĩria kĩguni kĩa ũrĩmi wa mĩraa na ũhũthĩri wayo kũrĩ mũingĩ, hamwe na gwetha mĩeke ya kuongerera baita ya ũrĩmi wa mĩraa kũrĩ arĩmi, ũrĩa ũrĩmi wa mĩraa ũngĩtuo biacara ũgune mũrĩmi, na ũrĩa thoko ya mĩraa ĩngĩandandũrwo nĩguo mũrĩmi agunĩke. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, Ministry ya iganda bũrũri-inĩ yaugire nĩ ĩrĩkĩtie kuona thoko ya mĩraa ya Kenya mabũrũri-inĩ ma Djibouti na Congo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.